Gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia matũra-inĩ ma Chemichemi na Mwereri kũrĩa aikari makoretwo na thĩna mũnene wa barabara ĩrĩa yatiganĩirio aikari makiuga gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo gũtirĩ na ndaraca. Mĩgogo ĩno ĩrĩa ĩkĩranĩire rũĩ-inĩ rũrũ nĩyo aikari makoretwo makĩhũthĩra ta ndaraca, kuona gũkũ gũtirĩ kwagĩa na ndaraca ona thengia wao gũkorwo magĩikia mateta kũrĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Laikipia. Kwa mahinda marĩa makoretwo ho nĩ ithuĩ twĩarĩire gataraca gaka, na rĩu twarora ũguo tukona andũ arĩa macagũrirwo nao ta matũtiganĩirie tondũ hĩndĩ ya kambĩni mokaga magatwĩra ĩhĩ gaka nĩko gagakorwo ge ka mbere, no rĩu marĩkia gũcagũrwo tũtiĩrĩga kũmona rĩngĩ. Mĩgogo ĩno nĩyo aikari makoretwo magĩkĩrĩra rĩrĩa mũndũ araringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo marĩ ũgwati-inĩ na mũno makĩria ciana cia thukuru, gũkũ amwe a arĩa maremwo nĩ gũkĩra magĩthiũrũrũka kilomita ta 4 nĩguo makinye thukuru. Ilhali kama tungetengenezwa hii daraja ingetumia dakika 10 ama 15 kufika shule. Urehire mwana kana muthiũrũrũkie njĩra ndaihu no mũrĩhĩre nduthi na mbeca iria nĩiria tũrakorwo na mathĩna macio kwa ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ya magetha, aikari aya nĩ mekoraga na thĩna mũnene wa kumĩria magetha mao, na Ani Njeri nĩ ũmwe wa arĩa manekora thĩna-inĩ thutha wa gũtirũka mũgogo-inĩ ũyũ na akiunĩka kũgũrũ. Kũrwarĩ mũrwaru koguo ndathiaga ihenya atĩ ndĩmũtware thibitarĩ, no ngĩkora nĩ ninda akorirwo agĩtwara thibitarĩ. Ndaraca ĩno nĩ tũgiyĩte kwa ihinda inene tondũ mũndũ ndahotaga nginya gũthiĩ mũciĩ. Rĩu aikari aya maugĩte ona mĩhang'o ya ũkui nĩ thararĩte na njĩra nene, kuona ona bodaboda itingĩhota gũkĩranĩria haha, rĩu makĩhoya atongoria mwena ũyũ mamakĩre ndaraca kuona nĩ matangĩkĩte kwa ihinda iraya. Ni movement, hakuna ile kubadilishana ya mizigo. Aswa customer anatoka pande analetwa, sisi tunamrudisha, imekuwa shida. So ningeomba sana kama ingewezekana mutukumbuke. Ngĩribotera Kameme TV mũtamburũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.